Yes. Ĩ, na in fact thĩinĩ wa the book of Proverbs nĩ yugaga wega mũno, tũra wĩhokete Mwathani na ndũkehoke ũmenyo waku we mwene. Tũra wĩhokete Mwathani na ndũkehoke ũmenyo ũmenyo waku we mwene, tondũ can I tell you something? Ũmenyo kaingĩ na kaingĩ nĩ gwĩkĩrwo wĩkĩragwo thĩinĩ waku. Ta rĩu ona ũmenyo, tondũ nĩ ũĩ kwandĩka rĩtwa rĩaku, ndĩkandũra understand? Ũmenyo wa kũmenya atĩ nĩ ũĩ kwandĩka kĩ Rĩtwa rĩakwa. Rĩtwa rĩaku. Ũmenyo ũcio ndũĩ wacokire ũgĩtua nĩ waku, no waimĩte harĩ andũ angĩ, kuma mwarimũ ũrĩa waku wa natharĩ, gũka ũguo nginya mwarimũ waku wa primary. Ta maka thaa ici kata ona no ũkire ũguo, tondũ ona ũthiĩ ũnegenie nyina wa anga-rĩ, ĩ ta mũthenya ta wa rũciũ kana mũthenya ta wa Saturday rĩrĩa ekuo mũciĩ, tondũ wĩna ũmenyo fulani, ũkarora irio ici akũhe rĩ, ũkona mũtumia ũcio arenda ũkue hatirĩ na carbohydrate. Ndanakuruga Tondũ balanced diet. Atĩ ndarega kũruga balanced diet, tondũ nĩ wagĩire kĩ? Ũmenyo. Ũmenyo. No ũmenyo ũcio, kwaria ũhoro wa marĩ, kĩambĩrĩria nĩ woĩ ũhoro wa balanced diet? Aca. You've been taught. Na nĩkĩo Ngai aigaga atĩ it is dangerous, by the way, kũgĩa na ũmenyo witũ ithuĩ, tondũ ũmenyo ũcio tũkoragwo naguo ũkoragwo umĩte kũrĩ andũ angĩ. The reason why wonaga ona rĩngĩ mũndũ athoma, agathoma, agathoma, arĩkia gũthoma ũkaiguaga na iga kũringana na ũguo athoma gũtirĩ Ngai. Nĩkĩo ũraigua Ngai ekwĩra atĩ the book of Thimo, Proverbs, I think it is Proverb 3, mũhari ngwĩciria wa 5, nĩ yugaga atĩ tũra wĩhokete Ngai na ndũkehoke ũmenyo waku we mwene. Ũguo nĩguo ũrerwo. Tũra wĩhokete Ngai na ndũkehoke ũmenyo waku we mwene. If I'm not wrong, kau nĩ twaugithagio hĩndĩ ĩmwe twĩkĩrĩa Sunday school. Ĩhĩ. Tũgĩthoma gũkũ twagĩthomagĩra ũhoro wa ũngai. Oh, kũrĩa seminary. Aca, ti seminary, we nawe na ũgwetaga maũndũ thĩna waku ũkoragwo wĩkĩ? Kana nĩ mũnengere cuĩ na mũtwarithie na gĩtoero? Tondũ Tondũ gĩtoero nake akoragwo ahana ũguo. Tondũ tũranjĩra tũrenda ũrenda ndĩiyũrĩrie ithe tigũkĩgeria nĩ gũkũ mwathomithagio maũndũ karĩ kũ na ndikĩũria kĩra Na githĩ ti kanitha-inĩ, mũthuri? Na githĩ ti kanitha-inĩ? Ũkĩnjĩrire ũguo ndige kũruta wĩra mũritũ wa kũguess. Na githĩ ti I'm not very kanitha-inĩ? good at guessing things. You shouldn't get them like guess them like that. Don't overthink. You're overthinking. Wala ko igikuhutia haha no totia nĩ rũhiũ. Nĩ gwĩciria. Nĩ gwĩciria. Hakiri thiũrũrũkĩte. Kũrĩa ingĩkorwo ndamenya twathomeire kaũndũ kau kanitha-inĩ. Maũndũ maingĩ ndikwo kũu na Sunday school ĩyo.